Mbere ya mũcirithania Mary Gĩtuma wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ nĩkuo Abithaa wa Mĩtĩ Mwangi, abithaa wa borithi ũrĩa ũrekũĩrwo kũratha na kũraga mũhũri biacara George Gathũ taũni-inĩ ya Karatina ũtukũ wa Kiumia akinyĩtio. Athuthuria makĩenda ihinda makĩria rĩa kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wa gĩko kĩu kĩrĩa kĩmakĩtie mũingĩ na makĩria bamĩrĩ ya mũtigairĩ. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Gĩtuma ahete rũhonge rwa ũthuthuria wa mũrutĩre wa wĩra wa maabithaa wa borithi rwa IPOA rũrĩa rũrathuthuria njũragano ĩyo thikũ 14 kũrĩkĩrĩria ũthuthuria. This court notes the public outcry on the issue and finds that the security of the suspect is of concern. While the suspect may be admitted to bail bond, I do not find that to be appropriate at this stage for the above reasons, that is the interference of witnesses and or the investigation and the security of the suspect. In balancing the aforementioned rights, I find that it would be appropriate to extend the custodial orders. However, the period of detention shall only be extended by 14 days. Hau kabere mwena wa thitango ũkũmathĩte thikũ 21 cia gũthiĩ na mbere kũmũhingĩra ũkĩgweta matukũ marĩa marabatarania nĩguo riboti ya gũthuthurio kwa mũcinga wake ĩkorwo yacoka arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra ũgitĩri wake nĩ mũgacĩrithie. It is our submission, Your Honor, that less restrictive measures are available, including orders barring the suspect from interacting with the witnesses, interacting with the scene of crime. Even his own security is not guaranteed. Law is here to maintain public order. Society becomes ungovernable where members feel they're not being treated well or fairly. Maya mokĩte rĩrĩ arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ na arĩa mekumagaranĩtie na bamĩrĩ morĩtio thuthuria bara nginyo gũtabanio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra cira ũcio ndũrĩ na marima mangĩtũma nyũmba ya George yage kuona kĩhoto. We emphasize that justice must be done and must seem to be done. We call for transparency and speedy investigation and urge all authority to respect the right of family and community. Wa Mĩtĩ agacokio igoti-inĩ rĩrĩ tarĩki 3 mweri twerekeire gwĩtĩka thitango. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.